Andũ erĩ mwena wa Rwaka o kiumia gĩkĩ nake nĩaikĩtio kana nĩanyitĩtwo nĩ borithi. Charles Kikuga wa Kariuki nĩararũmĩrĩra ũhoro ũyũ na kinyi nĩ wega tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Charles. Niguo wangeci wa murio kiugo urauga ni ati mwene nyumba iria iramomokire ya ngorofa ithathatũ gũkũ Rwaka ni aireketie gũikio ngono na kũringana na county commissioner wa county ya Kiambu Joshua Kanatha arauga mwene nyumba ino ya Rwaka anyitĩirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege akĩgeria gwĩthara mathaa ma ũtukũ no rĩu nĩikĩtio ngono na hihi ngĩongerera hangĩ ni ati nake mwene nyumba iria yagĩrĩgĩte kũgwa itũra-inĩ rĩa Kĩrigiti onake nĩikĩtio ngono no agĩcoka gũthiĩ igoti-inĩ kana akinyi igoti-inĩ akĩheo bondi na koguo cira wake uracirwo areja no gũgatuĩka gũkaunti-inĩ ya Kiambu kĩrĩa kĩritũhĩirie arĩa maranyabara na kũramata mĩako gũkũ kaunti-inĩ ĩno nĩ atĩ ene manyũmba kana aigithia aingĩ nĩ arĩa rĩu mahanyũkĩte igoti-inĩ na makagĩra bail ĩrĩa ĩtagwo anticipatory bail atĩ nĩ kuga no akorwo akĩenda kũnyitwo no ndakanyitwo na koguo ũgakora kaunti ya thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩno ũritũ mũno wa kũnyabara mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere wangeci toguo kũgotetie mbere nĩ atĩ nyũmba ĩrĩa ĩramomokire thĩinĩ wa taũni ya kũrĩa gwĩgwĩtwo Rũirũ kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na ũgwati ona ũmwe nĩ gũkorwo arĩa othe maraikaraga kuo nĩ mararĩkirie kweherio no matinarĩkia kweheria indo ciao na koguo indo cia mamirioni ma mbeca kũu nĩ ithikanĩtio nĩ matigari ma mahiga ma nyũmba ĩyo no mũingĩ nĩ ũrakĩrwo wambe wehere kabisa nĩ gũkorwo thirikari ya kaunti ya Kiambu nyitanĩire na honge iria ikoragwo ikĩnyabara na kũramata mĩako gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio NCA ũndũ ũmwe na arĩa bodi ya engineer arĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maratabarĩra ũrĩa nyũmba ĩyo ĩrũirwo hamwe na ĩno ĩgũkũ Rwaka igũthiĩ na mbere gũtherio nĩguo gũkorwo ikĩeheria mahiga macio mothe na nĩguo kũhotithia nyũmba iria ingĩ iriganĩtio biacara gũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo kũrĩa Rũirũ nyũmba nyingĩ kana iriganĩtio na nyũmba ĩyo nĩ marĩkĩtio no kweherio na mabiacara magakorwo makĩhingwo. Nĩ tuma kuona bodi kana na kamĩtĩ ya bunge ya gũkũ kaunti ya Kiambu kamĩtĩ ya planning na urban development kana arĩa makoragwo makinyabara na gũtabarĩra mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ MCA erũ arĩa marathurirwo bodi-inĩ ĩyo na koguo makauga nĩ mekuma thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro mathiĩ onao makone na magathuthurie na kũrora nĩkĩ kĩratũma hihi nyũmba ikorwo ikĩmomoka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu amwe twĩ nao gũkũ tondũ marĩkia kũremwo mokire gũkũ Rwaka gũcakaya na bamĩrĩ ya arĩa erĩ marakuire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Rwaka na hihi ingĩamba kũrĩkia na gũkũ Rwaka nĩ atĩ andũ a mũciĩ nĩ marateta nĩ gũkorwo marauga ene mũciĩ ũyũ momokeirwo mũthuri na mũtumia mabatiĩ gũthikwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ no nyũmba ĩno ndĩrĩreherio na koguo mabangĩte rĩu mathiko mao na makamaikia thikũ mũgwanja mbere nĩguo hihi makorwo makĩrora kana thirikari ya kaunti nĩ gũkorwo yaria na yebanga ũrĩa matigari ma nyũmba ĩno mekweherio nĩguo mone hakwenja kaburi ga gũthika endwa ao o ũndũ ũmwe metereire rĩu makinya marĩa megũkinyũkio nĩ gũkorwo wona matigari ma meherio ene gũkũ matirĩ na ũikaro nĩ gũkorwo nyũmba yao nĩ yamomorirwo na koguo twetereire mĩtaratara ũrĩa igũthiĩ na mbere ndĩraria na amwe aya mehane ambunge arĩa me thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo na tũkwambĩrĩria na MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Ndenderu tirĩa mbere nyũmba kũmomoka gũkũ Rwaka na mĩtaratara o twaria na thirikari maugaga nĩ tũraikara thĩ gũbanga nĩ tũraikara thĩ kũrora nĩ tũraikara thĩ gũtunga mawatho hihi maũndũ marĩa makinyũkĩtie nĩ marateithĩrĩria mĩako kwaga kũmomoka. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mwaura nĩ niĩ MCA wa gũkũ Ndenderu na tũthurĩtwo assembly ĩno ya Kiambu nĩ mĩeri 3 twĩ wĩra-inĩ na tũtionete mũno wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra ũhoro wa mĩako na njuge pole sana wa mbere nĩ kuga pole sana nĩ tondũ wa gũkorwo mũthee Njuthĩ nĩ mũrata wakwa na mũtumia wake nĩ marakoretwo manjethete na makanja nĩ mekũgwĩrwo nĩ nyũmba na ngoya ikinya ngaria na thirikari ya kaunti na ngoya nyũmba ĩno yũkerorwo na tirita rĩmwe na maita merĩ na admin wa gũkũ gwitũ Rwaka ngakorwo ngĩgeria mũno kũmũkinyĩra mũno na akorwo akĩrega mũno tũnyitanĩre njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra mĩako gũkũ gwitũ Kiambu onokorwo Rwaka nĩkuo nyũmba ĩragũire matiraruta wĩra na ũigĩrĩrĩku nĩ tondũ ta director wa planning nĩ tũkũmũcamonete oke gũkũ na ndanoka CC nĩwe woka na nĩ tũkwendaga makorwo marĩ gũkũ othe na twandĩkire marũa o mũthenya ũrĩa nyũmba ĩno yagũire tũkĩmacamon tũkĩmena moke mũthenya twaranĩrie nĩgetha tũmenye harĩa thĩna ũrĩ no nĩ ũrarora ũkona amwe ao ona nĩ kũringĩrĩrio mararingĩrio gũka
kwaria na ithuĩ tondũ nĩ maramenya mahĩtia marĩa meho nĩo makoretwo magĩtongoria. Koguo no njũrie gavana na thirikari yake ahakikice nĩ athuthuria andũ arĩa hete wĩra wa kũmũrorera ũhoro wa manyũmba na ũhoro wa mĩako kaunti. Tukiaria na CC ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩako barabara na manyũmba gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa tuma moko-inĩ wa Rũirũ, augire gũtirĩ na engineers aiganu gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na koguo matingĩhota gũkorwo magĩthiũrũrũka kũnyabara na kũrora ũrĩa mĩako ĩrathiĩ na mbere, nĩ gũkorwo gatagatĩ ka manyũmba makĩria ma 400 marĩa mahĩtũkagio oro mweri gwakwo nĩ atĩ engineer arĩa meko matikinyĩte 10 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na koguo hihi nikio aria maraheo marũa no maheo marũa magathi makagarara watho na gukorwo magika uria mekwenda. Hihi ukorwo waheo nyumba ya ngorofa 3 ugakorwo giakana gukinyia thini ngorofa 8 na fundi uria wikuo kana engineer uria wagirwo ni gukorwo ku kana uria twitaga residence engineer agakorwo nake ndarafuata kana ndararumirira mitaratara. Twina muikariri giti wa kamiti ino ya planning, hihi ni mendekithia mariko mwena mo kuona riu kaunti ndiri na mainjinia iganu, kaunti ndirahota kunyabara miako guko kaunti ya Kiambu, mwena mendekithia mariko? Thank you muno. Mama rĩtwa makwa ĩtagwo Ruth Waithĩra, ndĩ wa MCA wa kũrĩa Gĩthĩga, na nĩ ndũgamĩrĩire komiti ĩno ya mĩako, na ithuĩ tũta komiti ĩno ya mĩako kũrĩa mbunge twĩna kĩeha mũno nĩ gũkorwo kũragwo nyũmba o mũthenya na gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Na nĩ tũroria atĩrĩrĩ, nĩ tũroria gavana itũ wa Matangi, nyũmba nĩ ĩragũire Kĩrigiti gũtirĩ ũndũ tũrekire, nyũmba ĩroka ĩragwo haha gũtirĩ ũndũ tũreka, nĩ kũgũire ĩngĩ ũtukũ gũtirĩ ũndũ tũreka. Tukamũria na gĩtĩo kĩnene mũno, andũ aya mandĩkĩtwo mawabici maya rĩ, nĩ tũrenda ithuĩ twĩta komiti ambe ameherie nĩguo tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Ũndũ wa kerĩ tũkauga atĩrĩrĩ, building ĩno ĩgĩakwo ĩgakinya hau rĩ, wabici ĩno ya mĩgũnda rĩ na ĩno ya mĩako rĩ nĩkĩ ĩreka? Turenda kumwira okorwo building ndira comply, ithuĩ nĩ tũkũhakikisha twĩta committee atĩ building ciothe Kiambu cita comply te, ciothe ciambe cigwo thĩ tondũ tũtingĩ afford rĩngĩ gũkorwo tũkĩ lose andũ angĩ tondũ it's very painful na tũraigua kĩeha kĩnene mũno. Kwa gavana tukamũria na gĩtĩo mũno, wambe ũrũgamie mĩako yothe Kiambu, yambe ĩrorwo kana yothe nĩ mĩigĩrĩrĩku, tondũ tũtingĩ afford gũka gũkũ tũkahoya kura kũrĩ andũ aya tugacoka tugathi kũ tukariganĩrwo nĩ andũ aya, tuke turore mĩako yothe ĩrĩa ĩgũkũ. Na nĩ tũroria gavana itũ na gĩtĩo, na nĩo tũmũtĩĩte mũno, arũgamie mĩako yothe na andũ acio me wabici icio mambe meherio, tureherwo andũ angĩ erũ nĩguo tũhote kũruta wĩra wega. Kaũndũ kau kangĩ ndaigua ka engineers, kwĩna engineer 5 tu Kiambu county, no ndira imagine Kiambu county tukĩheo engineer 5 the whole of the county. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. Gavana wa Matangi tũgakũria na gĩtĩo kĩnene mũno, ithuĩ nĩ tũrenda engineers tondũ tũtikwenda ku lose andũ angĩ, tũrenda andũ acio magoka makarora mĩako ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo tũhote tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ. Nĩ thank you mũno, ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Wa Ngeci nĩ atĩ kamĩtĩ ĩno ĩrendekithia mĩako yothe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ yambe ĩrũgamio nĩguo ĩrorwo rĩngĩ kana nĩ marĩ na marũa marĩa marendekithio, na ũndũ ũmwe makĩendekithia atĩ aruti wĩra arĩa othe manyitanĩire na makoretwo ho kũrora na kũnyabara na kũramata mĩako gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩendekithia gavana kwamba kũmarũgamia wĩra nĩguo gũthurwo hihi andũ angĩ mekũhota kũruta wĩra na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩrwo ma mĩako gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Wa Ngeci, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ ũkũnjĩtĩkĩria tũcoke o kũrĩa Rũirũ nĩguo tũigue nake gavana na mbũtũ ya arĩa manyitanĩire kũramata mĩako gũkũ bũrũri-inĩ megũkorwo makiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ mĩako kũmomoka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngatho cia mwanya Charles Gikuga wa Kariuki, ucio ni mwandiki witu Charles Gikuga wa Kariuki mwena ucio wa Rwaka, na kuma hau arathie mwena wa Rũirũ kuria nitui kwina mwako umomokire kiroko kia umuthi. Nitukorwo tugikurehera maingĩ megie mara marathie na mbere ku mwena ucio wa Rũirũ. No ninge tugithie na mbere, muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese nene ya Nyeri niwe Anthony Muheria niendekithĩtie bũrũri ũgĩe na ndereti ĩgie irio cia GMO iria itanyĩtwo kwanja kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Muheria ni aroria minister wa wonjoria na wĩigithia niwe Moses Kuria gũcũnga Akenya mũhera kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩgie irio cia GMO, akiuga atĩ nĩ mĩario ĩranyũrũria Akenya. Ni cabinet secretary wa trade na araria na ndeto itagĩrĩire ciagĩire gĩtĩo Akenya. Nĩ ndeto itagĩrĩire mũtongoria nĩ gũkorwo thĩna na gĩkuũ ti indo cia gũthekererwo. Twagĩrĩire nĩ kwaria na gĩtĩo andũ marĩ na thĩna tũkĩarĩria nyamũ ici iretwo GMOs. Nĩkĩo turauga atĩ GMO yagĩrĩire nĩ kwarĩrĩrio, tũnyitane, tũikare thĩ na arĩa ataaramu moĩ ũhoro wa
irio icio cia GMO niguo tuone mutaratara na njira njega niguo tutikauge ati tutigucienda ona hanini kana tuge tugucumbaciria tutuike nicio tuririaga. Reke turore maundu ma bururi witu ma irio muno migunda na urimi uria ungiamba batirio. Turore uhoro wa mai, turore uhoro wa kuiga irio twagetha magetha maitu niguo tutikana gukorwo na ngaragu iria tukoretwo nayo ihinda-ini riri. Reke twariririe maundu na njira nginyaniru hatari na kwababatia kuigua ngoro ikihura na kurumana kana kuhuthia maundu gutwekithia ndeto icio tugacoka tukauga kuma mwena wa Nyeri tuthie kaunti ya Kware kuria gikundi kia atwarithia a nduthi kaunti ino ya Kware nikiuritie thirikari igwithia marihi ma kwigwatira marua ma gutwarithia nduthi niguo kuhota gutwarithia kana kwagirithia umenyereri-ini barabara na kunyihia muhatikano. Ritana riri riyumiritie kaunti ya Kware riri atwarithia 4,500 aria megwateire marua ma ukui gatakati-ini ka atwarithia 15,000 aria matungataga kaunti ino. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi niaratariria. Gĩikaro-inĩ gĩa gũthomithia atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Kwale kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ bodi ya mainjinia NTSA, maabitha a trafiki na honge cia barabara cia Kera na Kenha nĩgũkũrĩkanĩte atĩ wagi wa gĩthomo kĩiganu kĩa ũtwarithia wa nduthi na ngari kũrĩ atwarithia a nduthi nĩkĩo kĩhumo kĩa mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrĩa ĩkuruhanagia nduthi. Kaunti ya Kwale ĩrĩ na atwarithia 15,000 no 4,500 no o mena marua ma gũtwarithia nduthi. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a nduthi kĩandĩkithĩtie atwarithia 7,000 aria marenda thirikari manyihirie thogora wa kwĩgwatĩra marua. Katika wale ambao tumeweza kuandikisha ni wale ambao tunatarajia watakuja kutrainia na NYS na waweze kupata vibali. Ni changamoto kwamba bodaboda sio wote ambao wako na leseni na sio wote ambao wako na insurance kutokana na gharama ya juu ya kupata hivyo vibali. Ukiangalia kupata insurance iko gharama yake iko juu, leseni vile vile iko juu. Lakini tuna matarajio makubwa ya kwamba kwa serikali ambao tuko nayo sasa ambao itaweza kupunguzia bodaboda hizo vibali. Anyiti itemi nimendekithĩtie atwarithia a nduthi kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo na gwĩkĩra magoti na helmet mahinda mothe nĩguo kũnyihia hadhara ya mitino. Tunapata bodaboda wengi hawana leseni za kuendesha bodaboda. Akitoka tu shuleni akishika bodaboda mara 2-3 anashika barabara anaanza kubeba abiria kama hajapewa leseni, so hawajui sheria za barabara. 80% of the accidents ambazo zinafanyika saa hizi Kenya a cause is a bodaboda person. Tutahamasisha so that we reduce the kind of accidents which have been happening in the country. Honge iria citabanĩtie mathomo maya kũrĩ atwarithia a bodaboda nĩ ciugĩte nĩ cigũtigĩrĩra nĩ ciagathĩka maũndũ marĩa magĩrĩire barabara-inĩ nĩguo kũgitĩra ahũthĩri othe a barabara cia mũingĩ. Barabara ya Jacaranda Diani hadi pale Neptune saizi kuna mkandarasi ambaye anafanya rehabilitation works for 12 kilometers ambayo tutakuwa na kazi ambazo za road furniture ambayo ina include road signs, road markings, standard speed bumps standard, kuna pedestrian crossings ambayo ni standard. Tunawaambia overtake on the right side. Overtake properly like all vehicles overtake. Do not overtake on the shoulders. Mara nyingi ni matumizi, lakini kwa upande wetu tunahakikisha kwamba barabara tumemark, barabara haina potholes. Helmets ni muhimu kwa uhai wako kwa sababu kichwa hakina replacement. Kichwa is the most sensitive place ambayo inaweza kuwa affected. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Bunge ya bũrũri ĩkambĩrĩria cikaro cia gũthikĩrĩria mendekithia ma kũhamũrithia commissioner ana a commission ya ithurano na mĩhaka mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ. Cikaro ici iria igatongorio nĩ kamĩtĩ ya bunge ya watho ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũbunge wa Tharaka George Murugara ena wĩigĩrĩrĩki wa gũtuithania mendekithia mana marĩa matemanĩtio bunge-inĩ. Tore wa Werũ wa Nyambura aratarĩria.
Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ karani wa mbunge ya bũrũri Samuel Njoroge wa gũthikĩrĩria macira mana ma kwenda komishona ana a komishoni ya ithurano na mĩhaka arĩa mareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president mahamũrithio, cikaro cikambĩrĩria mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ na citirihwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, cigĩtongorio nĩ kamĩtĩ ya watho ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Tharaka George Murugara. Cikaro cia kiumia gĩkĩ nĩ cia gũthikĩrĩria arĩa marenda komishona aya, arĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi mahamũrithio. Kĩama kĩa Republican Liberty nĩkĩo gĩkahingũra kĩharo aramithi thaa 4 cia kĩroko na kĩgathĩkĩirwo mathaa merĩ, ithaa rĩmwe rĩa gũtemania cira na rĩu rĩngĩ arĩ rĩa gũcokia ciũria cia amemba a kamĩtĩ ya watho. Mũtungatĩri Dennis Ndwiga wa Thũmbĩ agatiriha mĩhang'o ya mũthenya ũcio na onake agathĩkĩirwo mathaa merĩ kuma thaa 8 cia mĩarahũko. Joyfrey Langat na Owuor Steve Geri marĩirwo kĩharo gĩa kũneana itũmi ciao cia kwenda komishona ya mahamũrithio na taru nao o mũndũ ena mathaa merĩ ma gũtemania cira wake na gũcokia ciũria. Kiumia gĩũkĩte nĩ mũthenya wa athitangwo gwĩtetera. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Juliana Cherera nĩwe ũkahingũra kĩharo acoke arũmĩrĩirwo nĩ Irene Masit. Mũthenya wa mũico wa cikaro ici ũgakorwo arĩ wa Francis Wanderi na Justus Nyang'aya gwĩtetera. Cira wa komishona aya ũkĩterere itĩna rĩa Wafula Chebukati, Professor Abdi Gulie na Mboya Molu rerekeire gũkinya mũthia Januari yũkĩte, no ũguo kũngĩkinya atĩ komishona aya nĩ mekũhamũrithio, IEBC yaya gũtonya rĩera-inĩ rĩa wagagu wa ũtongoria rĩrĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mĩhang'o ya bata ya gũthũrima mĩhaka ya icigo itiganĩte. Ihinda-inĩ rĩu Akenya nĩ morĩtio mambĩrĩrie gũtũma mawoni mao igũrũ rĩa mũtaratara wa gũcenjia watho wa gũthondeka kamĩtĩ ya kwamũra komishona a IEBC. Watho ũyũ wakinyirio mbere ya mbunge nĩ mũtongoria wa rĩngĩ Kimani Ichung'wa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ na rĩu ũrĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gatho cia mwanya Waweru wa Nyambura nĩ riboti yetu, twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Rahit, ora. Kwina mithemba ya kahua, kwina S1, Batian, kwina Ruiro 11. Niturorete kahua na tukona ni kahua kariku gaciaraga. Niki ndiromiriria maya. Ni mahitia ma Prithivi. Ndageretie kuhurira na rito na rimwe. Ikunyona. Doug Mullins, Malindi Road Trip, mwezi 25 November. Zigo Cole, Turamia Biatane. Amokira, Project Jero, Tabu Gardens Phase 2 Malindi. Deka 25 kuma Malindi Town, Mitabagana Manana, Oho Malindi Lamu Highway. Kanera, Othakawa Malindi. Majirani Wakungoja, 50 by 100. Bei, Netusha Gete, Kuba 100,000, Gija 7
75,000 cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vibone 0740 888 222. Dagbalans. We promise we deliver. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wakamusone abonire ngo itana ndatigire abenyo ni wakarusi ate ngo itetera abono na ngetiga beria kwithondeka na maigo ya ahone ucio aibite ngingo ngo ita iurite ngingo areho na mwiro wothe tajo Mary Immaculate Hospital bare muigari ni marathondeka ngo ita Thibitari munene wa Mary Immaculate Muiga Nyeri ni tugakorwo na free goiter screening and surgical camp kwajia tariki 21 November nginyagia tariki 16 December mwaka uyu wa 2022 ndamunyitogeni Kuguito Mary Immaculate Hospital Muiga Nyeri ni mandugetigire guka screening itari marihi operation citu ciothe ile hawoni kadi ya NHIF oni guthondeka no ngai akahonia ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Tugakunyita ugeni o ringi tuthie na mbere na mohoro. A Kenya ni moritio mathie na mbere na kunyitirira aria matari no hoti wa kuona irio matũra-inĩ matiganĩte rĩrĩ ng'aragu irathie na mbere na kwĩhĩrĩra. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ aciari aingĩ nĩ marakaya nĩ kũhũthĩrwo kana nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte ona ciana nyingĩ iremererwo nĩ gũthiĩ thukuru kumana na ng'aragu. Wambui wa Macharia na riboti yo makĩria. Gĩcigo-inĩ gĩa Shauri mwena wa Tharaka ya Rũgongo, andũ a wendi mwega mekinyĩtie kuo kuma kaunti-inĩ ya Nairobi kuheana ũteithio wa irio. Tulikaa tukaona kuna janga la njaa na tungeweza aje kusaidia wale hawana chochote chakula, kwa sababu hii imekuwa pigo kwa nchi yetu ya Kenya. Ndio tukajitolea kwa kujinyima chakula na chakunywa, ndio tutenge kiwango fulani cha kuweza kununua hivi vyakula ndio tuwalete. Gĩcigo gĩkĩ no kĩmwe gĩa icigo nyingĩ cia bũrũri iria ciĩhokaga ũrĩmi, no kwa ihinda rĩtanyihire miaka 2 gũtikoretwo na mbura ya kũmahe magetha. Huku kote hata siku ingine watoto waendangi shule juu ya njaa. Hata wakienda shuleni wanaanza kurara kwa darasa sababu hakuna kitu wanakuranga asubuhi wakienda shule. Tukuvuna miaka 2 ama 3 tulipanda, lakini mvua haikunyesha vizuri, vyote vikakauka. Sasa kuko na njaa sana. Uko nyumbani kwangu mimi sina chakula. Leo nitakula nisibe na ninashukuru Mungu sana.
Undu uyu niguo ucungiririe ikari a gicigo giki kugumirwo ni ng'aragu nene, thina uria uguciriirie andu a wendi mwega aria mamakinyeirie uteithio wa irio nyumu. Kila wakati tuwe tunajitolea, wakati kuna ufungufu ama ukame kama huu, watu wajinyime hata kwa maombi na ile kitu ambao wako nacho tuweze kuguza wale ambao hawana kitu. Neno la Mungu linasema tuwe baraka na tuwe na upendo kwa wengine, na kile Mungu ametubariki nacho tushiriki pamoja. Ihoya riao ni korwo thirikari onayo yoerera giko giki gia kumakinyiria irio riri mari na mwihoko ica-ini ikuhi thina uyu ni ugukinya muthia angikorwo mbura ni kura ya kuigana ya gukuria irio iria mahandite. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Atumia 40 itura-ini ria Amboseli kaunti ya Kajiado ni mahuritwo njeki no teithio wa mburi igana aliemwe cia kumahotithia kwiyarahura na kwiyandandura muturire-ini. Gikundi gitari gia thirikari kia Water for Life nikio kiheanite mahiu maya kuria o hamwe ni mongereirwo ciringi 20,000 o mutumia hamwe na mathomo megie biashara. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino. Itemini ria kwambararia atumia wonjoria-ini na oho kumahotithia kugia na handu mangi mathira ciringi, gikundi kia Water for Life nikigeneire gikundi kia atumia a ndigwa kaunti-ini ya Kajiado na kumahe mburi. Nitakuwa na mbuzi ambaye inaitwa ni yangu, na hizo fedha zitanisaidia kwa kuendeleza biashara ile niko nayo. Mahali nilikuwa nasikia nimerudi chini, sasa nasikia kama nimepiga hatua kwenda mbele. Atumia 40 niyo magunikite na polisi ikirongorerio kumahura njeki na kumahotithia kwiyarahura na kwirugamia muturire-ini. Tulipo watafuta wale ambaye the most needy, it doesn't mean this is the only widows we have. There is a lot of them, but we try to just pick some to try to help. They are marginalized and they're having a really hard time making ends meet in their families, getting their children to school. Atumia aya ni magathiriirio teithio uyu makiuga kaingi ni mathinikaga hindi iria marabatara dawa, mbeca cia fithi kana mahuthiro mangi, kuona matire kindu mangita kiao kiria mangiguthukira mendie merute thina-ini. Sasa mimi nimepata uoso, sasa leo unapata mbuzi na unapata pesa kidogo kufanya nayo biashara. Mzee yangu imekufa siku ile, watoto yangu ni kidogo na hakuna kitu anapatia hii mtoto yangu. Gikundi giki oho ni kihete atumia ya mathomo ma biashara na kimanjika gia ciringi 20,000 o mundu cia kumahotithia kwambiriria kuramata na gukuria biashara ciao. The main target of this program is to give skills and empower them financially. So for example, for them to have a business that can sustain them, can be providing some small income. Nauza sukari, nauza mtele, nauza vitu kama hivyo. Sasa mtoto akifundishwa shule, natoa hiyo faida, naenda kupelekea mwalimu. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Tuthi kaunti ya Narok kuria bengi ya KCB ni heanite uteithio wa matangi ma mai hamwe na godoro 50 kuri thukuru cia ciana cire na wathe wa Porok na mathukuru matiganete thiini wa gicigo kia ubuge gia Kilgoris kaunti ya Narok. Uteithio uyu uheanitwo na itanya ria kugacirithia githomo kiria kaingi ni gikoretwo gigitharario ni wagi wa mai. Wambui wa Kafura na riboti ino. Murugamire Mwarimũ mũnene tũgĩirie gĩko gĩkĩ kĩa wendi mwega na agacokeria bengi ĩyo ngatho nĩ ũnyitanĩri wayo harĩ gũkũria gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo. Ukisaidia watoto wenye wako na hali kama hiyo umelend kwa Mungu na mtabarikiwa sana. So ni vizuri wananchi wajue kuna shule kama hizo na waweke wanafunzi mahali inafaa. So ni shukrani tu na tunasema long live KCB and let's continue working together. Igongona rĩrĩ rĩa uheani wa ũteithio ũyũ nĩ rĩgenetwo nĩ anyita itemi ngũrani rũhonge-inĩ rwa gĩthomo hamwe na mũmbunge wa Kilgoris. Napenda tu kusema kwamba tutajaribu kutafuta marafiki wengi pia tuelekeze hii kwa jamii ili watu ambao hawajiwezi lakini wana nyumba ambazo wanaweza kutekea maji wapate huo msaada, tangi ndogo ndogo.
Hii ni kubwa kwa sababu ni 5,000, labda hata zingine za 2,000 zitakuja, ili watu waweze kuteka maji kabla maji hayo hajaenda mchangani. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wambui wa Kabura. Na kwa mwena wa Kajiado, kanitha ũmwe kuma gĩcagi kĩa Mathare Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado ũhũthagĩra kĩgĩna kĩrĩa wonaga na njĩra ya gũcokanĩrĩria na kũgũrĩra ciana cia famĩlĩ iria ciumĩte mĩciĩ itarĩ na ũhoti irio. Wanjikũ wa Kĩmani na riboti ĩno. Gũkũ nĩ kanitha-inĩ ũmwe gĩcagi-inĩ kĩa Mathare Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado. Mathainĩ ma hwainĩ kanini na kanene magĩbanga raini ya kwamũkĩra irio. Kanitha ũyũ wambĩrĩirie mũbango wa kũheanaga irio mĩaka 8 mĩhĩtũku o rita rĩmwe mweri kũrĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti. No ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu ũheanaga irio o mũthenya. Nduge atĩ o mũthenya tũrugaga sapa, tũmarugagĩra sapa nĩ tondũ wa ciana iria cithire cukuru na nigetha ciakiumĩra igagĩũka igakĩrĩa haha. Irio icio tũgacokanĩrĩria, tũgaciruga nigetha mũndũ agoka na thani akarĩa agathiĩ nyũmba no gũkoma. Arimũ nĩ mahotaga kũmenya ciana ticio koguo magatũhe. Gũkũ nakuo matũũra-inĩ nĩ tũrĩ na andũ tondũ no kuo tũrakĩhunjana nĩkuo tũrĩ na andũ. Nĩ tũkoretwo tũkamenya. Rĩu koguo tũkeheria challenge ya andũ acio mokaga gũtake advantage. Andũ makĩrĩte 50 nĩo mamũkagĩra ũteithio wa irio ici o mũthenya. Aingĩ ao arĩ a gĩcagi kĩa Mathare. Mũthenya o mũthenya tũheaga andũ aya me haha ũguo, ĩno nĩ feeding program, na tũheaga andũ makĩria ma 200 na arĩa angĩ makĩrĩ mĩciĩ-inĩ tũgathiĩ tũcemanĩtie nao tũkĩmaheaga o andũ ihinda rĩao. No rĩu nĩ ũndũ wa mũrandi ũyũ nĩ tũraigua tũrĩ handũ hega, no korwo no kuoteke mũrandi ũyũ no wongererwo ũkorwo wĩ mũritarito nigetha tuote gũteithia andũ aingĩ ona kũringana na tũrĩ aingĩ ara tũrĩ ho. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ waigĩte kĩgĩna kĩrĩa kanitha wonaga nĩkĩo ũhũthagĩra kũgũrĩra andũ aya irio na rĩmwe kũhũrwo njeki nĩ andũ a wendi mwega. Mũndũ aigua kũrĩ mũndũ kũruta mũtu gwake nyũmba agatũrehera, kũrĩ angĩ mekũigua magatũrehera mbembe, angĩ magatwĩtĩra mboco andũ arĩa mendagia cereals. Koguo o mũthenya na rĩrĩa irio cionekete wega tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruga thaburia 12. No nĩ tondũ irio kũnyiha nĩ tũraruga thaburia rĩngĩ 6, tũkaruga thaburia rĩngĩ 8, thaburia iria itaraigana. Na rĩu twacaria gĩbarũa twaga rĩ, woka wekĩrwo thani kĩrĩa mũcere tũrĩa rĩ, kana wĩkĩrwo mwana akarĩa mũcere wo ũkarĩa gĩtheri. No na ũtukũ ũcio nĩ warara, rũciũ mũgathiĩ gũcaria hau hangĩ. Haya mwakĩaga rĩ mũgoka ha. Pastor nĩ ageretie mũno. Ciana, athuri, atumia ona andũ ethĩ gũtirũte yumĩragia mũbango-inĩ ũyũ rĩrĩa mũndũ agagĩa kũrĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Wega Wanjikũ wa Kĩmani nĩ riboti yo. Tũthiĩ kaunti ya Kirinyaga kũrĩa akũrũ kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma South Ngariama kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makaire thirikari ĩmaiguĩre tha kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩmagũmĩire nĩ ũndũ wa wagi wa gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Makĩamũkĩra irio kuma kũrĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Jerry Maina, akũrũ aya nĩ maugĩte atĩ nĩ mabatiĩ kũrũmbũiyo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka amu aingĩ ao nĩ matiganĩirio. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Marĩ na gĩkeno gĩtukanĩte na kĩeha igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra ũteithio wa irio itũũra-inĩ rĩa Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, akũrũ aingĩ mwena wa maroria mathio na mbere na gũteithio o ta icigo iria ingĩ ikoretwo ikiamũkĩra ũteithio gũkũ bũrũri-inĩ amu nĩ mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu. Most of the parts nĩ party cia Mwea, party cia mena ya Gĩcũgũ Njũkĩ-inĩ Kũthiũgu na party cia Ndia Karĩti na kũndũ kũngĩ kũu thĩinĩ kũingĩ kũrĩa ũrakora andũ matirarĩma no korwo na maĩ. Na twĩna ng'aragu, Ngariama twĩna ng'aragu, ona ciana citũ nĩ twaremwo nĩ kũmahe gĩa kũrĩa. No rĩu nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũririkanwo tũkareterwo gĩa kũrĩa na nĩ tũkoragwo tũkĩnyota mũno tũtirĩ kĩndũ gĩa kũnyua. Rĩu nĩ tuga nĩ wega. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jerry Maina atwarĩire ikari aya irio, ĩndĩ maugĩte atĩ nĩ mariganĩire makĩria hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana irio. Andũ aitũ nĩ marakaĩte na andũ ma South Ngariama nĩ mahotire gũkinyĩra wabici yakwa na ngiuga nĩ ũndũ aya nĩ andũ aitũ na tũtingĩtĩkĩra makorwo atĩ nĩ marasukuma mũno nĩ ng'aragu na tũtireka ũndũ ta atongoria. Koguo ndĩrahuria kũrĩa ndĩrahuririe, ndĩretha irio ndĩroka gũciheana ũmũthĩ. Cibũ wa itũũra rĩrĩ Simon Kinyua
Augĩte atĩ ona maĩ ma kũnyua kũrĩa aikari nĩ thĩna, makiuga atĩ rĩu maratuma thabarĩ ndaya rũĩ-inĩ rwa Nyamindi matitikĩte mĩtũngi mĩgongo magĩetha maĩ, arĩa akũrũ magĩthiĩ na mbere na kũgirĩka kwaga gũkinya njũĩ-inĩ ici. Atumia arĩa mena gũkũ mũtumia nĩgetha access mũtũngi ũmwe wa maĩ wa 20 liters athiaga negũkava kĩndũ kilomita 6 to the river and back, so egũkava kilomita 10 na ici nĩgetha one maĩ. So tũngĩ kwĩboya tondũ ũngĩrora atumia arĩa megũkũ majority of them mĩgũnda ya South Ngaria megagaĩrwo andũ akũrũ, nĩkĩo tũkorwo na percentage igũrũ mũno ya andũ arĩa akũrũ. Ngwĩciria thaa ici thirikari yagĩrĩirwo kuhakikisha atĩ na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ twĩna CS wa maĩ ũrĩa umĩte Murang'a, mahakikisha atĩ nĩ maritho maũndũ ma South Ngaria ketha ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna drought andũ ma South Ngaria makahota kũrĩma at least subsistence farming, kĩndũ kĩkĩma sustain for a short while before rains cicoke. Ũteithio ũyũ ũkinyĩire aikari 4,000, aikari makĩũria thirikari mateithĩrĩrie na maĩ ma kũrĩma. Tũtienda ningĩ tuongererwo mathĩna mangĩ maingĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ gũtwĩciria na makĩria kũrora andũ arĩa akũrũ. Nĩ tũĩ kwĩ andũ matarabota kwĩbe meals 2 in a day. Njeri nĩ ateteire mũbango wa thirikari wa kũrehe irio cia GMO, akiuga atĩ nĩ igũteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngwĩciria harĩa tũkinyĩte getha tũcekue andũ aitũ na tũhote kuhakikisha atĩ andũ aitũ mena irio, no nginya rĩu twĩtĩkĩre kũreta irio cia GMO. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Ngaria magĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, njĩtagwo Boni wa Thuku. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikiũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri